tondu wakinya handu ukarigwo kiria gigwitagwo gatunguru ni githaka gia gitunguru ngwiciria tondu giki ni gitunguru kiingi muno kiria witite haha Bwana Maina nie ngwenda kwamba kumenya gitunguru giki gitagwo atia kwanza gitunguru giki Bwana Kimiti gitagwo African Red. African Red. Yes. Na tutaririe niki wacagura gwika gitunguru giki kia African Red. Ni kuri variety nyingi muno cia itunguru Bwana Kimiti. Niguo. No toguo raigwa mbere nie tondu ndi Mugikuyu na ndi mundu mwiru na ndi mu Africa. Ya ndaiguire gitwa African Red. Gicoka gitwiria ngimenya ni gikaga wega muno matura maya maitu. Yes. Nikio gatumire choose kuhanda gitunguru kiu gitagwo African Red. Ni tuharirie tuta witu nigetha tondu ndirona tuta umite okuria ugathie nginya rugongo ugathie kuria ta tutaririe uharirie atia tuta nigetha gitunguru gitikire gukorwo gikurite o tuta ugienda wega ucimbe wega muno na theci nginya tiri uhuthe niguo ucoke utukanie na gathumu ka mburi takari ona na njigite haria na fertilizer na mai makorwo me maiganu niguo kahutha wega riu uke haha mwina timu ya aria muguteithania nao muite gatunguru kahora wega kumia hau ni gukaheaga mai na dawa iria ciagirire niguo thikũ ĩngĩ na ĩngĩ thikũ 45 thikũ 45 ũrũthagĩrĩria tuta ĩno nginya ĩgakinya harĩa ũga transplant gĩtũngũrũ gĩkĩ gĩthiĩ mũgũnda ũrĩa ũharĩrĩirie wa kũhanda. Wonderful. Mbegũ nĩ ciarĩkia gũitwo na ciarĩkia gũitwo nĩ nyonaga ciaigĩrĩrwo nyeki igũrũ nĩyo twĩtaga mulching. Twĩre hihi gĩtũmi gĩa gwĩka mulching ĩkoragwo gĩkĩ na ũkweheria thutha wa kahinda kaigana atĩa? Gĩtũngũrũ Bwana Kimiti twaita mbegũ twĩragwo tũkunĩke wega kũrĩ andũ meragwo rĩmwe makunĩke na maratathi na nimo mega muno nigetha maigwe rugari kuria thiini wega na aria angi tukunikago na mahuti taruo ngiro handira kunikite na mahuti kahinda ga kuma muthenya wa mbere kinya thiko kuma 8 guthie 10 uko mikunikite haria renja gucutira oguo ugathio cihumbulitie nigetha na cutiganjie gu compete guthie gwetha riua kuria riri koguo gathie humbulitie ukahora ora irathi ciumite withia na mbere na gucihe mai kumia hau ugacitigira wetha ya kawaida niguo gucihe mai na gucihe irio ni kuga ucihe fertilizer na folia ni twarikia gukua gitunguru kuma haha na twa transplant twatwara kuria mugunda tutaririe utungata uria gitunguru kia kihana mugunda giki turona riu ki mugunda-ini hihi nakio ugukirora na njira iriku twaingira mugunda ucio munene gona Bwana Kimiti gitunguru hau gikinyite gitigarĩtie o mweri wa mwisho kirikie na kuma go transfer kiwira muingi muno rutagwo wa dawa cia heho dawa iria hiragwo mimera cietagwo folia ona fertilizer na kulimira na gucihe mai niguo despite challenges nyingi muno guku cia riera ati gitunguru gitiikaga wega gwi cia no nani no ngeretie na gitunguru kino urutite wira nakio niguo koguo tiwira muhuthu no wina wendi na kwirutira wira ucio wothe ni ugwika no hingie niguo kuma guthamia nginya hau gikinyite tiwira ngirwo ati ni muhuthu ti muhuthu cihe dawa ciremire he fertilizer he mai na ta hau kirenda mai thaa ciothe na nginya wathi ni ukora mai ni marahura mugunda ucio wow weka wega muno ni kugweta mai na bata wa mai kihumo kia mai makuri kiumite ku Bwana Kimiti arimi amatura maya marimaga na mai maita meri ni twetagirira mbura yure nigetha tuhande tugacoka tugathi haria mbura irikira tugakorwo ru mundu ahariririe ta riu nie ni nyendete demu ya mai niguo na niho njokirie mai makwa ati no macini ndiratwara hau ikahura mai mugunda tugaga ni technology kana njira iria urahuthira cia kuhota kuhe mugunda waku mai kana kuhe mimera yaku mai urahuthira njira iriku thini wa mugunda uyu wakwa mugunda haha yes kwina mithemba iria guitiriria mai thini wa mugunda uyu kuria tuma waru-ini twikirite drip yes na kwa kuria gitunguru-ini tuguthie na kwa turahuthira system itagwo rain horse pere na iria wikaine muno system ya mai ni drip system no ni kurathie gukite andu ma embrace system ya rain horse gitumi kinene ni giki wira wa kuhaririria ka wa kugura na ku install rain horse ni muhuthu muno thini wa migunda nduri na garama ka thogora munene ta gwikira drips tondu akwa ni gitunguru urabatara kugaya drips na iji inyanya koguo gakora hari kabedi ka fiti 5 wikirite drip inya guthii 3 no rain horse ni turahota na gucigaya ukagaya bedi yaku ya fiti 20 egaikia mwena uyu mai fiti 10 na uyu ngi mai fiti 10 igakwarire ithi muno ku install system iyo
nĩ ũndũ wa mũndũ nĩ njũĩ ũngĩenda gũka gũthoma ona kana mũndũ ũngĩenda gũka kũgũra waru ona kana kũgũra gĩtũngũrũ hihi no nyende ũheane namba ciaku cia thimũ ona ũgĩtũtarĩrie wega ũrĩa tũngĩhota gũkinya haha. Eroreri aitũ atabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi na andũ othe a bũrũri wa Kenya, mũgũnda witũ wa Jubilee Farm twĩ handũ hetagwo Narumoro taũni. Wacuka Narumoro taũni thutha wa reri nĩkuo tũrĩ. Na ũngĩenda gũtũnyita na thimũ, ũkĩenda kũmbuka gĩtũngũrũ tondũ gĩtayari gĩtigairio mweri ũmwe tũkĩgethe tũkĩendie, kana mbegũ icio tũharĩrĩirie cia kũhanda cia waru, ũkũhũthĩra thimũ ĩno 0722 742247. Harĩ ũndũ ũngĩ ũmwe ndarĩkia kuona na hau twekĩra tiki, nĩ wĩkĩte kĩndũ gĩtagwo agritourism, tondũ gũkũ mũndũ angĩũka nĩ egũtinĩrio thibinaci, tondũ nĩ ndona nĩ ũkũrĩtie thibinaci o gũkũ, nĩ egũtinĩrio gĩtũngũrũ o gũkũ, nĩ ekũgĩra waru o gũkũ, nĩ ekũrĩa mbũri o gũkũ na akome o gũkũ. Ta tũtarĩria hau athiaga atĩa, tondũ ndona ciothe cinyitanĩte ci hamwe. Bwana Kĩmiti, yes, Mũgĩkũyũ nĩ mũbiacara na nĩ mũndũ mũũgĩ, yes, na nĩ aikagĩ karitho kabere. Nĩguo ndarora maũndũ marĩa twĩkaga mũgũnda ũyũ, nĩguo nĩ ndatuire mũhũthĩri wa indo icio wa mbere nĩ niĩ mwene, nĩguo na nĩkĩo twahingũrire mũkawa harĩa, yes, atĩ twagetha gĩtũngũrũ kana spinach kana mboga kana waru, nĩguo customer wa mbere nĩ mũkawa witũ, nĩguo koguo nĩho twendagia, yes, na mũtumia wakwa ũtindaga ho na no mũrĩmi tondũ nĩwe ũkoragwo gũkũ mathaa marĩa mothe. Nĩ ndirikana ũrĩa atũgagũrire wega mũno twakinya, yes, koguo customer mbere nĩ ithuĩ, nĩguo koguo na kũngĩaga mũndũ ngiuma na bara, yes, tũtingiuga igana kwa igana nĩ twacina, no tũrĩona kanyamu, no tũrĩona kanyamu, yes, tondũ harĩa mũkawa twĩ naguo nĩguo nĩ tũhũthagĩra indo citũ nĩguo kuma o mũgũnda, yes, twacihũthĩra mũkawa-inĩ. Na kanyoni gakwa wĩhithahithe, kanyoni gakwa karanjĩra atĩrĩrĩ, we wahe before ũkĩte ũrĩmi-inĩ he hĩndĩ warĩ producer wa nyĩmbo, ndĩrenda ũringithie rwĩmbo rũmwe rũrĩa we ũĩ, tondũ ona niĩ rũmwe rũrĩa ũĩ nĩ wa producer, rũmwe rũringithie tũkĩthiĩ break. Rwĩmbo rũrĩa rwarĩ rwakwa rwa mbere, yes, kũ-produce tondũ nĩ ndarĩ wa mbere kũruta wa nyumani thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, wonderful, wetagwo Julieta uko wapi, ina wa mũthuri wahurũkirio kũrĩa Western Kakamega wĩtagwo Isaya Mũinamo, yes, na rwathia Julieta, Julieta uko wapi, wewe Julieta, Julieta uko wapi, wewe takuturia sana nawe mwaka uliopita uko wapi wewe, aya hapo ndipo tunasema tunaenda breki, turudi na mutaaramu thukuwa nyaguthie Julieta, turacokere thutha kaida atarĩ kũraihu iko nini.